Tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, thaa icio nĩ thaa mwagatigĩrĩra gĩka 26 mothe nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa December tũkĩmũrĩkana tũgĩthũrima magathĩti matatũ marĩa ndĩna mo rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na kũmũrĩka ndeto ĩrĩkũ ĩhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gathĩti ici ithatũ. Gathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, gathĩti nĩratarĩria maũndũ marĩa megwĩkorwo marĩ mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Maya nĩ maũndũ megũkĩambĩrĩria kuoneka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ministry ya gĩthomo ĩgũgĩkorwo ĩkĩrekereria moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩrĩa gĩtagwo gĩa KJSEA. Aya nĩ arutwo arĩa marĩ a mbere a kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo gĩa CBE. Nĩ megũgĩkorwo makĩamũkĩra moimĩrĩra maya mao makĩharĩria gũgĩkorwo nĩ marĩkia junior school mathiĩ senior school na magĩcoke mathuranio kũringana na moimĩrĩra maya makĩheo pathways iria mekũgerana thukuru iria megũgĩkorwo magĩthomera maũndũ maya mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, na ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa radical shift. Radical shift begins nĩ kuga atĩ mogarũrũku manene thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe ya gĩthomo nĩ megũkĩambĩrĩria kuoneka kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa gĩthomo nĩ kĩũndũ gĩkoretwo na thigithigi nyingĩ mũno. Aciari aingĩ anga matikoretwo magĩtaũkwo nĩ maũndũ maya ngwĩciria nĩ maũndũ tũrĩthiĩ tũgĩtaũkagwo oro kahora. Nĩngũkagĩria gũgũtarĩria ndeto ta icio tũrĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩratia ũhoro wa Kenya. Kenyans named in Trump worst illegal aliens list. Ngathĩti ĩratarĩria a Kenya nĩ magwetetwo harĩ magana ma andũ arĩa Trump akoretwo akiuga nĩ kũingatithia kuma bũrũri wa Amerika. Nĩ kũrikana Trump aingĩra wathani-inĩ nĩ oigire nĩ gwĩka mass deportations. Atĩ oigire he andũ makoretwo me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika no acũthĩrĩria oigire nĩ njangiri, akorirwo akiuga nĩ njangiri. Gũtirĩ ũndũ ciathire gwĩka Amerika atĩ tiga gũtwara waganu. Rĩu nĩ akoretwo akiuga njangiri ici nĩ egũcicokia o mũndũ na kaihũ na kwao, na harĩ njangiri iria kana ici to nĩguo ciragĩtwo andũ arĩa megũgĩkorwo makĩingatithio kuma kũrĩa Amerika makĩragwo nĩ andũ arĩa oru biũ abuthu gũbutha hena a Kenya 15 amwe maracokio nĩ kũnyua njohi o ũguo tu. Gathĩti ya People Daily, gathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa Safaricom buyout. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩna thigithigi nyingĩ mũno. Gathĩti ĩno gaitarĩria it could mean what it means for Kenyans. Maũndũ maya ma wendia wa Safaricom, maũndũ maya megũkũhutia atĩa we? Thirikari nĩ yugĩte nĩ renda kwendia shares cia thĩinĩ wa kambuni nene ya ũtungata wa thimũ, kambuni ya Safaricom. Shares cia gĩthirikari igũgĩkorwo ikĩenderio kambuni ĩtagwo Vodafone. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩna ngucanio. Maũndũ mamwe makoretwo mena ngucanio nĩ maũndũ megiĩ thogora wa shares. Andũ angĩ maroiga atĩ thogora ũyũ wa shares nĩ tũthiĩte ũguo gathogwo nĩgetha thogora ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wa kundera, kana thogora ũyũ nĩ wacoka thĩ, atĩ shares ici ibatiĩ gũkorwo ciĩna thogora makĩria ma ũguo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maroria gĩtũmi gĩa thirikari kwaga kwenderia mũingĩ wayo shares. Angĩkorwo thirikari nĩ mbeca ĩrenda, kaĩ mbeca cia Kenya cio itarĩ mbeca? Nĩkĩ gĩkĩ gĩgacoka gũtuĩka atĩ thirikari no yendeirie kambuni ĩno ya Vodafone? Akenya aingĩ nĩ maroria gĩtũmi kĩu. Angĩkorwo nĩ thirikari ĩrenda gũkorwo ĩkĩrogota mbeca nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩroiga ĩrenda gwĩka, ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhe a Kenya mweke wa mbere wa kũgũra shares. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily, na no nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndeto ĩno ya kĩgeranio nĩ ndeto nene na ĩkaheo ritũ na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Arutwo makĩria ma mirioni 1.1 aya nĩ arĩa mekire igeranio cia KJSEA mweri mũthiru mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo megũgĩkorwo makĩamũkĩra moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ. No ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũgũgĩkorwo ũranĩtwo mũno na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona na marĩa tũmenyerete hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra igeranio nene mũtaratara-inĩ ũrĩa ũrĩkĩtie gũthira wa 844. Nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ arutwo nĩ kuga atĩ kũrĩ arutwo a grade 9 mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo thabarĩ yao ya kĩrĩa magagĩtuĩka mũthenya wa rũciũ gũgĩkorwo ĩkĩambĩrĩria, na ũyũ nĩ ũndũ gũgĩkorwo kĩhũrwo cabi nĩ ministry ya gĩthomo nĩ kũringana na pathways iria arutwo mekũrorio. Pathways nĩ cia kũmũroria kũringana na kĩrĩa agacoka gũtuĩka nĩ egũtuĩka thutha-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa mbere kĩnene kĩa mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa CBE, na nĩ rita rĩa mbere arutwo megũgĩkorwo makĩamũkĩra result gũtarĩ na aggregate score. Matikũmenya marks iria mũrutwo anyitĩte, ona gũtigũkorwo na kĩrĩa gĩtagwo main score ya mathukuru, ũguo ũrĩa thukuru itũire ciĩragwo atĩ ĩno nĩyo ĩkĩte wega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Maũndũ maya matigũgĩkorwo makĩoneka. Gĩkĩ
gikene kiundu gikorwo gikigutha na njira nene thukuru iria cietagwo cia private tondu ici ni thukuru cikoragwo cikienda maundu maya giki gikoragwo gita kihinda gia kwigathiriria nigetha thukuru icio cikorwo cikionania uria ciekite wega na nigetha hi mwaka tuthiete arutwo aingi magaikorwo ni macoka guthie guthomera thukuru icio aciari matengeragia arutwo kana ciana ciao thiini wa thukuru iria marona ni irekite wega igeranio-ini cia kibururi arutwo othe ni megukorwo makihota kwamukira moimirira mao kwitukira poto ya kanju nene ya igeranio niyo itagwo NEC koguo mena poto na arutwo ni megukorwo makiingira hau o murutwo ni egukorwo akihuthira password yake nigetha akorwo akiona moimirira make na ha ni megukora ndumiriri ya subject ciothe kenda ici ni subject ciothe kenda iria mekite thiini wa kigeranio gikiri kigeranio kiria mekite gatagati ka mweri 27 mweri wa Oktoba na Novemba 3 oho rita ria mbere kanjuna none ya igeranio inetagwo NEC niyo ekuruta riendekithia ria kuria kwega muno murutwo abati gukorwo akirorio kuringana pathway iria kurorio kuringana na hinya wa points iria egwikorwo emathire pathway o turia ngugwetete ni ithatu ni hari na iria itagwo ya STEM ni kuga science technology engineering na maundu megi mathabu hena sports science na no hari na social sciences uguo murutwo ni egwikorwo akirorio njira-ini iria ironeka ati nio hinya wake na uhoti wake ukiri na rita ria mbere ni tugwikorwo tugikirira uritu uhoti wa murutwo ti maundu mate na maria twekagirira uritu wothe maundu ni megie kigeranio haha CBE ni uritu urekirirwo kuringana na uhoti wa murutwo na o niguo undu uria wi wa mwanya thiini wa mutaratara uyu wa CBE uringithanite na mutaratara uria uthirite wa 844 muthenya wa umuthi no uyu ni undu CEO wa kanjuna nene ya igeranio witagwo David Jengere aroigite no gugikorwo gukiaga nduhio iria itwire cia thukuru igikungwira ati nicio ciekite wega ati nicio ciena beno kana na beno egi KCPE yakoragwo na subject ithano ino kana ici ni subject ciari na uritu wa max igana rimwe uguo max ciothe iria ciari possible iria mundu agikinyita agikona nyita ciothe max ciothe ciari 500 max cia arutwo othe nicio ciacokaga ikoyo igaturanirwo igacoka ikagayanio na namba ya arutwo nigetha gukorwo gukimenyekana iria itagwo mean score na mean score yo niyo yacokaga kuga thukuru ni iriku ibere ya iria ingi na haha niho heani wa namba cia muthukuru wokagira na ndeto ino yothe riu nigithirite toguo ndakorwo ndatariria thaici ne kuratwika murutwo de kuheo max kuheo rank na rank ire maita mana na score nayo ne yakuma 1 nginya 8 rank ici murutwo ne gwikorwo akirwo ne ekite wega kana hinde ekite wega kana ne ekite wega makeria ino niyo ya exceeding expectation haria murutwo ekite wega muno hena meeting expectation de kite oru no ne aroneka ne aroka na njira yagereire hena approaching expectation na hena below expectation neno ya below ne kuga murutwo ne aroneka ne arathirifa na to maundu twa mathomo ne turoneka ne turamurituhira exceeding expectation te data aredia ne murutwo gwikorwo anyitete 75% nginyagia 100% thiini wa subject iria arekaga kigeranio kiayo group ine no kuratwika hena aria megwikorwo ni magite 90% nginyagia 100% aya mekuheo score ya inyanya iyo niyo retwo exceeding expectation 1 hena aria mena 75 nginyagia 89% iyo niyo nayo retwo exceeding expectation 2 na aya ni aria megwikorwo makiheo score ya mugwanja arutwo arankire itago ya meeting expectation aya ni aria megwikorwo mena 41% nginyagia 74% hari all subject na ino nayo kuratwika onayo ina marugo 58% nginyagia 74% aya mekuheo point ithathatu na wa 41% nginyagia 57% megwikorwo makiheo point ithano approaching expectation nayo ni andu aria megwikorwo mena 21 nginyagia 40% no riu ningi on hari ona marugo 31 nginyagia 40% mekuheo point inya na waya 21% nginyagia 30% megwikorwo makiheo point ithatu below expectation ni arutwo akunyita 1 nginyagia 20% no ningi hari ona marugo maita meri haha 11 nginyagia 20% acio megwikorwo makiheo point igire na 1 nginyagia 10% megwikorwo makiamukira oro point imwe he undu ungi wa bata muno haha CBE dekreire uritu otogogwetete uritu wothe nduri maundu-ini megi kigeranio-ini giki kia muthia gikorwo gikirekererio muthenya wa umuthi uritu wothe haha ti hori kigeranio giki kiroima muthenya wa umuthi kina uritu wa 60% 40% iyo ingi ni kunyaganio nyaganetio ina marks cia kuma iria itagwo continuous assessment igerio iria matuire mekite iyo ina uritu wa gikiro gia 20% nayo mark iyo ingi ya 20% kuma keri hari kigeranio meriga gwika kigeranio gia KPSEA naya ni aria mekite kigeranio giki maria mbere hindi iria makinyite kirathi kia grade 6 koguo ha ti maundu mothe megie kigeranio giki gikorwo gikirekererio muthenya wa umuthi kigeranio giki kirarekererio muthenya wa umuthi kina uritu wa gikiro gia 60% hindi-ini riu
Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kũiga kwĩna wagagu mũnene wĩgiĩ nditi ya kĩmathomo kũrĩ arutwo aya a kĩrathi kĩa mbere gĩa CBE. Arutwo aya ũririkane nĩo mahũrithĩtio ime hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ gũkoretwo gũkĩoneka wega thirikari ndĩkoretwo ĩharĩrĩirie mũno. Thirikari nĩ ĩkoretwo na maũndũ ĩkoretwo ĩgĩthitangĩrwo na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩna mageca maingĩ mũno. No rĩu anyiti itemi nĩ maroiga thirikari yaga kũgucia thogithi ciayo, thirikari yaga gwĩkĩra kĩo, nĩ hĩndĩ mathĩna maya megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwehereria ona kũratuĩka atĩ mathĩna marĩa monekanire thĩinĩ wa kĩrathi kĩa mbere kĩa JSS, mathĩna maya nĩ hĩndĩ megũgĩkorwo makĩehereria o ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ, agĩkorwo thirikari ndĩgũgĩkorwo ĩkĩoya ikinya rĩa gwĩtigĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ magĩra. Anyiti itemi nĩo mararuta mũkana ũyũ. Wira Kuria nĩ chairman wa arimũ anene a mathukuru ma secondary nĩ aroiga kwĩna nditi nene mũno kũrĩ thukuru nyingĩ nĩ ũndũ wa arimũ gũcoka gũtuĩka atĩ matirĩ maraigana. Thirikari nĩ ĩgeretie kwandĩka arimũ no mandĩkĩtwo na ibarũa, no nĩ kũratuĩka bado namba ya arimũ ndĩraigana, na kũngĩ kũratuĩka ona indo cia gũthomithia, indo cia mathomo, indo iria cingĩtwo special, indo icio gũtirĩ. Koguo thukuru nyingĩ nĩ ikoretwo na mathĩna maya mothe, na especially thĩna ũyũ ũgacoka gũtuĩka nĩ wehererio nĩ thirikari gũkorwo ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Kuria nĩ aroiga atĩ mathĩna manene ma JSS no hĩndĩ megũgĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ, no rĩu gĩkĩ gĩkĩro gĩkĩ gĩtagwo gĩa senior school. Arutwo aya marekire igeranio ici nĩo marĩ mbere gũthiĩ junior secondary, na ingĩ nĩ macokire gwĩkora mathĩna-inĩ, mathĩna marĩa mamwe tũcokaga kuona nĩ wagi wa irathi, nginyagia wagi wa mabuku. Ona thaa ici ũgũkora tuĩka wagi wa mabuku hota gũkorwo wĩ mathĩna, nĩ ũkũririkana nĩ gwatuĩkaga mabuku na matiracabithio tondũ kwĩna thirĩ wa ciringi birioni 11. No gũkoretwo na thĩna wa ũnyihu wa arimũ, na thirikari o toguo ndoiga nĩ ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria mbeca maũndũ maya mothe magagĩcoka gũtuĩka nĩ mahana ta marũgama. Aingĩ ona mathomaga kũndũ oro ũguo, irathi cia gũturania oro ũguo, aingĩ mararĩkirie matarĩ mona rabu, na ici nĩ rabu cia bata mũno cia mathomo ma sciences, ona kana matarĩ na workshop cia maũndũ marĩa mangĩbatara gũgĩkorwo kwĩna workshop ta ici. Junior secondary yabataraga arimũ arĩa metagwo specialized, no nĩ wakoraga thukuru ĩna arutwo magana, no arimũ arĩa metagwo specialized ũgakora nĩ arimũ erĩ kana arimũ atatũ, na aya arimũ erĩ kana atatũ marendwo marute wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ arimũ matanyihĩire anana. Umenye ta pathway ĩno ndagweta ya sports na physical education, ĩno nĩ pathway ĩrabataraga coaches, nĩ ĩrabataraga trainers, no thukuru nyingĩ ona itirĩ ciagĩa. Kuria no aroiga atĩ gĩthomo kĩa JSS nĩ kĩagĩire marima na gĩkĩ gĩa ũtingiaru mũingĩ mũno, ona tũtingĩrũgama tuge atĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa JSS nĩ kĩrakinyanĩrire, no rĩu thĩna ũyũ wahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa senior school. No rĩu nĩ kũrerwo atĩ thirikari yathiĩ na mbere na mũtugo wake wa gũtũma mbeca mathukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no hĩndĩ thĩna ũyũ ũgũkorwo ũkĩehereria. Ta rĩu thukuru iria igũthomithia pathway ĩno ndagweta ya STEM, icio no nginya ikorwo cirĩ na rabu cia kĩrĩu, na haha matirabatara o rabu ĩmwe, marabatara rabu ya biology, chemistry ona kana physics, no megũgĩkorwo makĩbatara ICT lab. Ĩno nĩ ICT lab ĩna ũhoti wa gũteithia arutwo gũthoma maũndũ ma mwanya ta maũndũ marĩa metagwo ma coding, maũndũ ma robotics, maũndũ ma digital literacy, makorwo na workshops ya engineering technology, na haha workshop nĩ cia electrical, mechanical, automotive engineering, o ũndũmwe na maũndũ ta ma aviation studies. No ririkane nginya ngirigaca ĩrĩ o gĩkĩrĩu-inĩ gĩkĩ gĩa science. Ũguo thengia wa maũndũ macio mothe ndagweta, thukuru iria iraheo gũthomithia pathway ĩno ya STEM no nginya ikorwo na mĩbango ya kũgacĩrithia mathomo ma science ĩrĩa ĩtagwo ya applied sciences. Ũngĩrora mathukuru maingĩ maya nĩ maũndũ matarĩ monekana, na nĩkĩo ataaramu maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhereria. Aya ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 10 ndĩrathiĩ na mbere na gũthũrima ngathĩti ya The Standard. Abithaa 230 wa Kenya angĩ nĩ mareketio gũthiĩ bũrũri wa Haiti, na ndege ĩrĩa ĩramakuĩte yoimire gũkũ Nairobi mũthenya wa Jumatatũ, no ndege oro ĩyo ĩgĩcoka nĩ ĩracokire gũcoka na abithaa angĩ 230 aya nao nĩo arĩa maratwĩre Haiti. Koguo nĩ ndege ĩrakuire abithaa 230 ĩramatwara ĩracoka, na angĩ o gĩkĩro ta gĩkĩ abithaa 230 aya amwe maracokaga nĩ maronekire magĩthiĩ mathuĩte, na angĩ makoneka magĩthiĩ na mĩtĩ. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronanĩtie wĩra ũyũ ũkoretwo wĩ mũritũ wa kũhũrana na macangiri marĩa makoretwo matindĩkĩte na maikarĩire bũrũri wa Haiti. Ũyũ ti wĩra mũhũthũ. Ũtwari wa borithi a Kenya kũrĩa Haiti, gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩtuĩre na ngucanio, gĩtuĩre na mathĩna, gĩacoka gĩgakorwo na mĩhĩnga mĩingĩ, nginya o ũndũ ũmwe mũhĩnga mũnene wa wagi wa mbeca. No tungata ũyũ nĩ ũkũririkana nĩ wathirire mweri wa Oktoba, na kuma mission ĩno ĩthira nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno. Kĩũria kĩa mbere nĩ kana gũtwara
na afitha Kenya gutungata bũrũri-inĩ wa Haiti andũ nĩ makoretwo makĩũria kana ũyũ nĩ ũndũ ũngĩrwo nĩ ũndũ ũrarĩ na umithio kũrĩ andũ angĩ makoretwo makiuga mission ĩno yothe ndĩnakinyĩrĩria maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo. Andũ amwe nĩ makoretwo makiuga ndeto ĩno yothe atĩ marĩ mathabu matarĩtwo ũru biũ, atĩ maya marĩ mathabu matarĩ ma baida, marĩ o mathabu ma hathara theri kana hathara nene. Ona nginya thaa ici ũguo nĩ kũratuĩka mĩkora na njangiri cia Haiti itirĩ ciahuka, ona nĩcio nyitĩte 90% ya mũciĩ mũnene wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Port-au-Prince, na kũratuĩka ũgitĩri kũrĩa Haiti ona ndũngĩrwo nĩ wagacĩra kana ũkĩagĩra. Ona bũrũri ya Kenya megũkũ na to bũrũri ya Kenya mararĩ gũkũ, nĩ gũkoretwo na mabũrũri mangĩ mareketie mbirarũ ona gũgĩkorwo magĩteithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Nĩ mabũrũri ya Kenya na bũrũri ya kuma mabũrũri maya mangĩ ngathĩti rũraiga nĩ marekaga patrol na magakinya handũ magatitimũrana na njangiri, no gũtingĩrwo atĩ he ũndũ ũngĩcoka gũtuĩka nĩ wagithĩtie njangiri ici hinya. Nĩ ndoiga 90% ya mũciĩ mũnene ũnyitĩtwo kana wĩ moko-inĩ ma njangiri oro nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũrĩ ũguo President William Ruto we nĩ akoretwo akĩgathĩrĩria mission ĩno ya Haiti na akoiga maũndũ mothe nĩ makoretwo me mega, ona akoiga ĩno nĩ mission ona ena moritũ nĩ hotete gũkinyanĩria matanya marĩa marĩ ho. No andũ angĩ nĩ maraigua ũguo magacoka magatheka tu na kamwena na makoiga Kenya nĩ gwĩtwara yetwarĩte munĩko-inĩ ĩtangĩhota, na mission ĩno nĩ hathara theri na gũtirĩ ũndũ wĩkia nĩ ũngĩrwo nĩ wĩkĩkĩte o kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yatwarire abitha ayo bũrũri-inĩ ũyũ wa Haiti. Hathara imwe nene nĩ kũrĩ family cia andũ arĩa matangĩhota gũcoka, tondũ aya nĩ andũ moneire mũtino na magĩcoka gũkua bũrũri-inĩ ũyũ wa Haiti. Mũno haha tũkaririkana family ya Benedict Kabirũ. Ĩno nĩ family yatwarithĩirio ruo rũnene mũno nĩ thirikari. Thirikari nĩ yatwĩrire maheneti ũhoro wa mwana wao, na president agĩcoka gũthiĩ kwanĩrĩra ũgeni-inĩ kũrĩa Amerika atĩ Kabirũ nĩ gũkua akuire. Family yaiguire president akĩanĩrĩra. Hĩndĩ ĩno President William Ruto anagĩrĩra ndeto ĩno arĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩnene kĩa UN, arĩ kũrĩa New York, na family yacokaga kũmenya maũndũ maya nenda-inĩ atĩ nĩma mwana wao nĩ gũkua akuire. Matarĩ merwo mbere ĩyo matuire mathiũrũrũkĩte kũingĩra wabici ya gĩthirikari, no hĩndĩ ciothe mathiĩ wabici ya gĩthirikari makerwo aca mwana wanyu ti mũkuo muoyo, no harĩa tũtaramuona. Magĩcoka kũigua president akĩanĩrĩra atĩ mwana wao nĩ akuire. Gĩkĩ nĩ kĩeha kĩmwe kĩa family ĩno, moĩ matirĩ mona mwana wao ona mwĩrĩ ndũrĩ wonekana. No kũrĩ abitha angĩ erĩ onao makuire makĩruta kana magĩtungata bũrũri wa Haiti. Hena Corporal Kennedy Mutuku na hena Samuel Tompoi Ketwai. No harĩ na Chief Inspector wĩtagwo Walter Nyankia Nyamato. Ũyũ arĩ abitha arĩa matũmĩtwo marĩa mbere, arĩa matongoretie mission ĩno nĩgetha yũke kwambĩrĩria. No Nyamato nĩ acokire gũkua mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika, na ndeto ya gĩkuũ gĩake ndĩrĩ yagĩa na ũtheri. Ũhoro ũcio ndũrĩ wario na gũtimenyekana wega nĩkĩ gĩke kĩamũragire gũkũ Haiti. Makiri ma andũ kũratuĩka ona mwaka ũyũ mission ĩno ya bũrũri wa Kenya ĩno yatongoregio nĩ Kenya ona gĩthiaga na mbere. Mwaka ũyũ makiri ma andũ nĩ moragĩtwo, tũtiratara mĩaka ĩyo ĩngĩ. Mwaka ũyũ makiri ma andũ nĩ moragĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Haiti, na kũratuĩka andũ matanyihire mirioni 1.1. Aya nĩ andũ maingatithĩtio makoima mĩciĩ-inĩ yao. Aya nĩ andũ mahũrĩtwo nĩ njangiri ici, ona njangiri ici gũkĩragwo atĩ nĩ iratitimũrwo nĩ abitha aya maratongoretio nĩ abitha a Kenya. Andũ makĩria ma 1.4 million magagĩcoka gũtuĩka atĩ matingĩhota gũthiĩ na mbere na gũikara mĩciĩ-inĩ yao ihinda-inĩ rĩu. Rĩu riboti njerũ ya Imru nĩ roiga atĩ andũ matanyihĩire 97 nĩo marathĩnjirwo kana mathĩnjĩtwo nĩ borithi mwaka ũyũ. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo extrajudicial killing, na to borithi tũraria ũhoro wao. Extrajudicial killing tũkĩaria ũhoro wayo nĩ borithi na honge ingĩ cia gĩthirikari, no rũhonge rũrĩa rũkĩrĩ rũragani mũno rwa gĩthirikari nĩ rũhonge rwa borithi. Ũguo nĩ kuga andũ matanyihĩire 97 nĩo thirikari yoraga mwaka ũyũ tũrĩ mwaka wa 2025. Imru nĩ roiga ũyũ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atĩ andũ aya 18 mang'eirwo metherũ-inĩ cia borithi, maũndũ ma andũ kũnyitwo magacoka gũtuĩka nĩ maikio therũ, magacoka kũragĩrwo therũ. Maũndũ maya nĩ kuongerereka marongerereka, na andũ 18 nĩ kũng'eo mang'eirwo me thĩinĩ wa therũ cia borithi. Angĩ nĩ kũrathwo ona amwe gũkoneka marathirwo matarĩ na maũndũ megiĩ mũng'eng'ano na borithi, tondũ aya nĩ andũ maroneka marathĩtwo mĩgongo makĩũra. Mũndũ nĩ kũra ekũraga, koguo gũtirĩ handũ borithi angiuga atĩ arathire mũndũ ũyũ akĩgitia atĩ mũndũ ũyũ arĩ ũgwati kũrĩ we. Mũndũ arathwo mũgongo nĩ mũndũ wona borithi, no nĩ kũra arora, no mũborithi akona ona mũndũ ũyũ akĩũraga no ekũmũraga, koguo andũ amwe nĩ kũrathwo manathĩtwo mĩgongo. Oho ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩroiga atĩ ũhoro wa andũ kũnyitwo ro ũguo gũtarĩ gĩtũmi, ũhoro ũyũ nĩ wongererekeire. Nĩ kũratuĩka andũ matanyihĩirie 1,500 mũno andũ arĩa makoragwo makĩũrwo ta mahĩtia ma gĩthirikari. Andũ aya nĩ manyitĩtwo mwaka ũyũ, no aya nĩ andũ makoragwo makĩnyitwo nĩgetha magagio. Andũ makanyitwo, angĩ manyitwo makahahamwo na magekwo maũndũ me magigi nĩgetha mangĩgacoka gũtuĩka nĩ mekũrekererio andũ acio kũmenyekane matikaria. Maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuongerereka. Grace Wangari nĩwe
executive director wa Imuru aroiga namba ici maragwetete cia andu aria moragitwo na aria mahamitwo aria makoretwo makenyitwo aria makoretwo magikwo maundu me magigine thirikari no gwikorwo namba ici ona ire iguru gukira wa uguo maragwetaga ngiuka kurikia na ngathiti ino ya The Standard. Riu rigathe wa Gachagua ni oigite ati ndeguthii igoti-ini ni undu wa waganu uria wonekanire thiini wa ithurano cia mweri muthiru na koiga Akenya ni moria gwathire koguo ndeto ino yothe ekumitigira Akenya. No Gachagua oho ni aroigite kamiti ya IEBC ni kamiti ironeka ina umocu kana hihi ni kamiti iraruta wira hamwe ta ruhonge rwa thirikari kana ikaruta wira hamwe na thirikari na koiga gutiare githurano gikiene ithurano iria ciekirwo mweri-ini wa Novemba 27 ati gutiare ithurano cikiene kundu kuingi ni maundu ma waganu monekanire magithie na mbere no akoiga hage yake ni ati maundu maya mothe na mekikite kamiti ya IEBC ndironeka ina hinya kana mayo makung'ethanira na kana gukumithia waganu uyu wothe. Gachagua ndiaroigite ati waganu uria wekikire kuruta kure mwena wa mbere north wari mukiru no kamiti ya IEBC gutiri undu ironekire gika ona ndire yaruta ndumiriri niaroiga muhiano ati kwi minister mugima wathire akigwatira polling station agicoka akigatithia andu othe nja nigetha ageke maundu maria ekaga ma uici wa githurano na nginya muthenya wa muthi kamiti ya IEBC ona ndumiriri ndire yaruta. Gachagua nwarega ati thirikari ni ironeka ni mwihiteire na koiga we thiini wa mung'ethaniro no ukoretwo akihitirwo kana agithanwo nake na agititimurwo na koiga President William Ruto uria akoretwo akimutharikira nginyagia micemanio yake ikoneka ni ikoretwo igetharario gutire mundu ungi ukoretwo agereirio ruo ta ruria we agereirio na koiga gikiri kiundu kironeka President William Ruto areka ni undu wa kumwitigira. Ni aroiga ati tirimwe kana meri akoretwo akirekererio jagiri ona kuratwika jagiri icio na ciekete maundu maya mothe itire cianyitwo na ciagite kunyitwo tondu borithi makoretwo makiruta waganu uyu me hamwe na jagiri borithi na jagiri ni andu makoretwo methiritwo imwe. Gachagua ni aroiga ati ni andikire Inspector General wa borithi marua na akandika marua maita matano no nginyagia muthenya wa muthi gutiri undu uri weko na giki ni kiundu kiramuonia waganu uyu wothe ukoretwo giko ni thirikari. Gachagua no igite ati kiama giake kia DCP ti kiama gia gikabira ta maundu maria thirikari ikoragwo ikenda kuonania na aroiga ithurano ici nini cia mweri 27 ni cionanetie ati kiama kia DCP ti kiama gia gicigo kimwe ne kiama gia gibururi. Uhoro wa ngwataniro ya mung'ethaniro Gachagua ni aroigite gutiri na thigithigi cieho aroiga ni metekanirie ati o mundu kana o andu mambe make kiama kiao no thutha-ini ni magacoka maikare thi magie na uiguano wao ni ugatigirira ni makarugamia mundu umwe wao kung'ethanira na President William Ruto. No aroiga maya ti maundu megwikorwo makianiririo muthenya wa muthi ni aroigire no tene kwina mahinda magwikorwo magibanga mibango yao matikwamba kuhithurania strategy ciao ciothe ihinda-ini riri ndeto icio ciothe. Ndeto iri ngathiti-ini ya The Standard. Ngathiti ya Daily Nation. Kenya 15 ni magwetetwo gatagati-ini ka magana ma andu aria megwikorwo makigatithio kuria kuma kuria bũrũri-inĩ wa America. President Donald Trump ni ambĩrĩirie mũbango wake wa mass deportation gĩkĩrĩ kĩũndũ egĩte nĩ gwĩka angĩkoya wathani kuria America. Ũmwe wa andu aya maraigatwo aretwo Alfred Obiero uyu anyitĩtwo na mahĩtia mĩaka yarĩ huko na ti mahĩtia merũ ni mahĩtia anyitĩtwo namo mĩaka mĩthiangu mahĩtia ma gũtwarithia ngari mũrĩu no mũtugo ũyũ wa gũtwarithia ngari mũrĩu ũkoneka nĩ mũtugo atwĩre naguo tondũ anyitĩtwo maita 5 kuma 2016 onano huo ni maundu maya ma gutwarithia ngari atekwimenya ni undu wa mutukuru uyu ni umwe wa andu aria megwikorwo makirwo mainduke ekwirwo ainduke akanyuire njohi kwao mucie. Listi ni ino ya Kenya 15 aya ni aria thirikari ya Trump iroiga worst of the worst. Andu atatu kuratwika matire mahitia mangi otiga gutwarithia ngari maria riu hamwe na aya maraigatithio ni undu wa njohi. Omwaretwo Patrick Mwangi ucio ngiaretwo Daniel Gathi agiana nao maratwika ati ni maretwo macangiri moru fiona ni mekwigatithio ni undu wa bara gutharikira andu na kuhura andu oro uguo kari ukaigwa no wahuno gathi ugatharikira andu maundu maya ma assault megutuma andu aya maigatwo. Na haha bara-ini ino hena mutumia uretwo na Serian Montet athiite America guthomera watho kuria America ni acokete ona gutwika Miss Kenya kuria Utah mwaka wa 2016. Riu thutha wa kurwa ni arerirwo ati ndege kuingira atwarwo nginya kwao atware bara karwire kwao. Kuratwika Ugenake aretwo Mofati Mureithi na keneraingatwo tondu ni anyititwo na dawa njuru. Ngathiti uririga ni dawa iriku. Ugenake arainukio ni undu wa kuhama kana kimwiri kairitu kimwiri. Ugenake aretwo Bethu Erigathu araingatithio ni undu wa wici athire kuria kobora indo ciene. Hena Boniface Iburu arahamurithio ni bara na arua ati agithie kurorwo tondu ni arua agikorwo tokorwo arwite ona na indo cia wici ni na indo cia kuiyo. Ugenake aretwo Either Kigithinji andu aya ituri ucio na kereto Collins Kianche aya mathondekete check fake guciri uyu maundu ma money laundering maundu ma check fake maundu macio mothe. Hena Anthony Karia uyu aguthire mundu na ngari na akiureke nginyi hau maundu macio mothe ni maratario ne gatheti rucini ro
Oh yes, netokenere kai. Mahida me mothe rwibũrwĩtagwo Yesu tonight. Tũkoragwo na kĩmahida me mothe. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me maritũ arĩ o hau nawe. Oh yes. Hĩndĩ ũragerera maũndũ ma gũgũtanga na maũndũ ma gũgũthinĩkania na maũndũ ma gũgũthutha ngoro arĩ o hau nawe. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkenu ti kuga Ngai nĩeherete. Akenete nawe hau. Ona gĩkeno kĩu no gĩkũreheire ona hĩndĩ ĩrĩa wĩthikĩire. Yes. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ no gũgĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraturwo nĩ mwĩrĩ nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa no korwo nĩ kũrĩ andũ methikĩire arĩa matigĩtwo nĩ andũ mahinda-inĩ macio mothe makoragwo me maritũ. Ndũkanecirie oro na ndagĩka ĩmwe atĩ ũrĩ o wiki. Arĩ o hau nawe. Na nowe mũtũteithia ona hĩndĩ ĩrĩa gũkĩrĩ na nditi. Oh yes. Ngai ndatuĩkaga Ngai o hĩndĩ ĩrĩa kwagĩra. Akoragwo Ngai mahinda mothe. Ngai ti MP atĩ oka hĩndĩ ĩrĩa nĩ mũraikia kura rĩu. Ndũĩ ona MP nĩ moka hĩndĩ ĩrĩa tondũ twĩ twega. Twagĩra. Nĩgetha oige kaũndũ gaka nĩ muona ũguo nĩ ndĩrekire. Kĩbaũ gĩkĩ nĩ ndĩrekire nĩ mũno bara ĩyo. Ũyũ nĩ mũtirithia waku mahinda me mothe. Oye tũgĩthiaga na mbere na kwendithĩria mũthenya mwega mũthenya wa irathimo mĩhang'o yaku yothe mũthenya wa ũmũthĩ rogĩa na umithio nĩgetwo gatonye wa MBUGUA man. Yes, neno nĩ coconut na nĩ njamba karau nengere mwenjerere. Yes. Kwera atia njamba nengere mwenjerere. Kwega mũno nĩ kwagĩrĩru. Ũmũthĩ nĩguo ngũririkanaga njagere araruta kĩrĩa resort ũmũthĩ. Oh yes, yes, yes. KJC. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkĩmenya nĩ atĩa ona gũtuĩka maũndũ nĩ megũgĩkorwo me tofauti. Na nĩ ngũririkanaga kaitũ gaka no gathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria. Gatirĩ kararekia. Kangĩkĩrekia atĩa? Atĩrĩrĩ. Kangĩkĩrekia atĩa? Arekia rekondi ĩyo ĩtangĩkinyĩrĩka. Rĩu arĩ o hau. Mathaa 72 matagĩthirĩte. Ngwĩciria nĩ ũmũthĩ. Marathirwo ũmũthĩ thaa thita. Laita cia mũthenya. No still na thaa icio angĩrekia mũtĩ ũcio rĩ. Nĩ ateanĩria mana. Ndanateagĩnĩria. Arĩ ona rekondi nĩ harenda gũkinya 72 hours. Agĩkĩrĩtie 48. Tondũ nĩ hetũkĩtie rekondi ĩrĩa yake. Tondũ nowe waigĩte rekondi. Already rĩu arĩ ona rekondi ĩngĩ njerũ. Nĩ harĩa we mwenyewe arenda gũkinyia mathaa macio 72. Na reke kwĩre tondũ ndĩacengia kaũndũ kau. Coconut ũngĩũkĩra mũthĩ thaa ici wambia uga atĩ nĩ wathiĩ kũhĩmbĩria mũtĩ. Tũngĩgũkora na haha umanĩrĩire. Ĩ no ndĩũnyite ũre. Ti ũndũ wa gũkĩra ũkĩra kĩnyambĩkahĩmbĩria mũtĩ thikũ ithatũ. Aya nĩ wambe wĩbange. Njiguaga nĩ wambe nginya wĩhinge kũrĩa. Nĩgetha ti ume kũrĩa ũthiĩ kũhĩmbĩria mũtĩ wĩna matatha. Kethiĩ kahinda. Mwĩrĩ waku by the way withdraw ĩyo ndũngĩhota oro ũguo. Gaka nĩ kaũndũ wambaga gũcondition mwĩrĩ kuma o kabere. Ningĩ ndũgwĩtinda ũkĩheo ndagĩka cia gũthiĩ hau ũiga. Koguo na kanitha no ciga andũ mahĩmbĩrie mĩtĩ. Atĩ ũkũigaga Guinness. Andũ a Guinness. Ũkai. Tambai mũrũgamie. Rũgamie hanini. Nyambe ndengere. Rekei ngagũthĩa mũno. Nyambe ndengere karumu karĩa. No wambe wĩbange biũ. Tũmĩrage kũhĩmbĩria mũtĩ ũrĩte kahũrũra. Gacacana. Nĩngũkahe thumu. Nĩngũhe mũtĩ thumu. Koguo tũgagĩkendithĩria ũhotani kairĩtu kau. Yes. Ũmũthĩ ngwĩciria mathaa ma thaa thita nĩguo gũkorwo akinyia rekondi ona nĩ egũkinyanĩria. Yes. Kau gekũrotana mũtitũ. Ona kũrũgama niĩ ndũgamaga raini-inĩ. Ndũgamaga raini-inĩ ngaigua bada. Ona supermarket. Ĩni. Ngaigua ca. Nĩringĩtĩke. Ona supermarket ciakĩigĩire no kuna bengi. Ciakĩigĩire andũ itĩ. Cia kwara raini. Tondũ nĩmamenyire andũ supermarket nĩ rehe itĩ ona. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩanjĩrie guka wao adizainire wĩra. Athiĩte agakora lift nĩ thũku. Na mathiaga ngoroba ya kana. Atĩ rĩu nĩ mambate magũrũ. Nĩ taũke Kameme ũkore lift nĩ thũku. Njoke mũciĩ. Uge niĩ ndikwenda wĩra ũcio. Ndikwenda. Nĩ matikũnogithia. Staki. Nimeresign. Andũ matiendete kũnoga. Alizainire hau nja. Aya.